Thank you, Senator. Here. National. Generate komi 130, 140, 150. Wanagita hinya ridhagio ni mundu gwitwo Mary bilioni 14 ile ndo ihũthĩrwo harĩ BBI referendum. Mbeca icio inengerwo arimũ, ineanwo cukuru, ciana itikarĩhio mwaka ũyũ. Ithuĩ tiguo kũngĩrekirwo. Nĩgetha mwaka ũcio ũngĩ nĩ tũkwaria ũhoro wa BBI tondũ 2022 twaria ũhoro wa BBI na ihinda rĩrĩ tũngĩamba gwĩka mathiko, twĩke mathiko ma kĩndũ gĩgwĩtagwo COVID, tũcokerere ũhiki wa BBI. Niĩ no kĩrĩa ndĩramaka tũrathiĩ kwaria ũhoro wa BBI tũkerwo mũtikamake atĩ BBI no nginya ĩngĩhĩtũka. Tũkererwo atĩ BBI yahĩtũka nĩ tũkũgĩa na 35% na nĩ tũkũgĩa na mbeca nyingĩ. Niĩ Kĩnyua ngauga no wega. Tũkerwo BBI yahĩtũka atĩ bũrũri ũkũnyitana gũtikarwo rĩngĩ, ngauga no wega. Tũkerwo BBI yahĩtũka Laikipia nĩ tũkũgĩa na constituency ĩngĩ, ngauga mwathani arogocwo. No kĩũria nĩ gĩkĩ, tondũ katiba ya Kenya nĩ yugĩte ati mundu akinyia miaka 70 kana miaka 65 ri no nginya heo mbeca cia kuru ri ni maheagwo na niki turaiguithio haha tukiongithagio ile tukihagwo napi.